Ngatho ngakwamukira mwena wa studio toguo warĩkia gũtarĩria nĩ matwĩ kaunti namba 20. Ĩno nĩ kaunti ya Kirinyaga na mũno kuona atĩ tũhũrĩte kambĩ taũni-inĩ ya Kutus kũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na aikari makorwo magĩtwĩra uge wao wĩgĩmainie na rũhonge rwa borithi kana nĩ rũkoretwo na wĩigĩrĩrĩku wa kũigana kuona atĩ ta mũthenya wa ira ciĩko iria maabitha a borithi marakorirwo makĩnyitwo nacio kamera-inĩ nĩ ciĩko irakorirwo ikĩmakia mũingĩ oro hamwe na bũrũri wĩ wothe, na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na aikari nao matwĩre kũringana nao rũhonge rwa borithi nĩ rwĩna wĩigĩrĩrĩku kana rwagĩrĩirwo gũkorwo rũgĩtwarithio na njĩra ĩhana atĩa. Twanjĩrĩrie marĩtwa no twĩre kũringana nawe rũhonge rwa borithi nĩwona rwĩna wĩigĩrĩrĩku kana ũrona rũrathiĩ atĩa? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Anthony Mwangi Maina kuma gĩikaro gĩkĩ gĩa Kutus mwena wa Kirinyaga. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra bũrũri, thirikari itũ ya Kenya nĩ yagĩte wĩigĩrĩrĩki tondũ kũngorwo mwananchi no akorwo agĩetha kĩndũ gĩake gĩa kũrĩa na atuĩke no arathwo e wĩra-inĩ ũrĩa arutaga wa kũhang'ĩra mwena wa gwethera ciana ciake, nĩ kuonania rũhonge rũu rũtirĩ na ũndũ rũratũteithia. Ũndũ ũcio ũngĩ, rũhonge rũu rũroneka tarĩ mbiathara o ta mbiathara iria ingĩ maigĩte, nĩ tondũ mũndũ no akorwo no anyitwo nekwo gĩko kĩũru, no anyitwo na oragĩrwo thĩinĩ wa cero, ona gwĩkĩrwo kwa CCTV marĩa ihoragia o toguo maraihoririe maroraga mwanake ũcio merĩga kũraga na mwanake ũcio ararathirwo, nĩ kuonania Kenya ĩtirĩ na ũigĩrĩrĩki. Rũhonge rũu rwagĩrĩirwo kuoerwo hatua, rũhonge rũu rwagĩrĩirwo kuoerwo hatua nĩ thirikari cia nja, rũke rũbunjwo tũmbe rũhonge rũngĩ rwa borithi tondũ rũhonge rũu rwĩna corruption nene mũno. Na ng'ei IG we mwene agĩrĩirwo kũ resign wĩra, president appoint mũndũ ũngĩ tondũ tũtirĩ na mwĩhoko na borithi tondũ nĩ iranyarira ahũri a mbiathara na ituĩkĩte ona nĩcio irahana tarĩ cio iranyita andũ mĩgwate. Rĩaku na ũnjĩre kũringana nawe nĩ ona rũhonge rwa borithi ta rũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kwagĩrĩire gwĩkwo atĩa? Niĩ bakwa rũhonge rwa borithi niĩ bakwa rũtiratũtwara wega na kũringana na ũguo maratũtwarithia tũtwarithanĩtie no niĩ no njugire tumarekebishe maũndũ marĩa magĩrĩire marĩa magĩrĩire gũkorwo me thirikari-inĩ. Rĩngĩ we ũrakinya ha ũkanogio nĩ rũhonge rũu rwa borithi? Rũhonge rũu rwa borithi rũtiratũigĩra ũgitĩri ka rũratũrĩkĩria bakwa niĩ ngiuga tondũ andũ acio gũtĩbotheka atĩ andũ magakorwo atĩ tũkakuaga o mũthenya o mũthenya atĩ ta mbũri gũtĩthiĩ ũguo abai tondũ tũmabinyĩrĩku yani ciĩko ici irekĩka. Nĩ ngatho. Reke tũnyitanĩre na mũikari ũngĩ nake atarĩrie rũhonge rwa borithi nĩrona ta rwĩna wĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa kũgacĩrithia ũgitĩri bũrũri-inĩ na kũringana na ũrĩa tũrona ta ciĩko cia mũthenya wa ira. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Maina Kabiro kuma Kombo-inĩ. Rũhonge rwa ũgitĩri rwĩna gatithio tondũ rũtireka wega tondũ rũrakũraga andũ innocent. Ta rĩu mũndũ ũcio mũndũ wa mask arakirĩte ki nĩkĩo gĩtaregita mũrũrũngano aroka arabwo rithathi. Kĩoguo rũhonge rwa borithi ti rwega nĩ rũthondeko nĩ Ruto witũ president amĩrũthondeke wega arũngarũnge kĩrĩa borithi ciothe igaciũke wega tondũ ti njega thaa ici, obvious ti njega cina kathĩna piũ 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 piũ. Nawe nĩũrona rũhonge rwa borithi rwĩna wĩigĩrĩrĩku ũrĩa rwagĩrĩire rwa kũgacĩrithia ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ, tũkĩringithania ta mũthenya wa ira ũrĩa tũronire ũgĩthiĩ na mbere, kũringana nawe ũrona rũhonge rwa borithi rũgĩthiĩ atĩa? Marĩtwa? Rĩtwa nĩ Gĩcowi Gĩthĩnji wa Mbaranyo, nyumĩte Mwea Mũtithi. No ũigĩrĩri wakwa kũringana na ndĩronire nĩ ndĩrarigirwo nginya bottom up ĩno tũrerwo nĩ tũrambotomwa twakĩmbotomwa twathiĩ biacara iria tũrathiĩ noka tũrakĩninĩrwa thayũ witũ na kũragwa tũtena gĩtũmi. Rĩu no nyende ũndũ ũcio ũtuĩke wa kũgarũrũka tondũ rũciũ rwitũ nĩ rũthiĩte rũthirĩte. Kũringana nawe ũngĩenda rũhonge rwa borithi rũkorwo rũkĩrorwo na njĩra ĩrĩkũ? Rũkorwo rũkĩrorwo mũno tondũ nĩ ũru mũno rĩngĩ gũkorwo atĩ ũronũgwa ndũna cira ndũrerũĩrĩra ũronũgwo ũgumana rĩu rũgerie kũrekebicwa. Nĩ ngatho ũcio arĩguo uge wa aikari kaunti-inĩ ya Kirinyaga na arĩa makorwo makĩruta mawoni kana kuga uge wao magĩtarĩria atĩ rũhonge rũu rwa borithi no korwo nĩ rũregenyũkĩte na makauga atĩ nĩ kwagĩrĩire gũkorwo rũkĩrorwo na njĩra nyandandũku nĩgetha rũhonge rũu rũkorwo rũgĩcoka harĩa rwarĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV gĩcokia mwaro mwena wa studio, njĩtagwo Boni wa Thuku.